Waki wa barabara ĩno ya kuma mairo 4 ĩkĩnyitithania matũra ma Ndogino na Salama mwena wa Ndaragwa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kwa ihinda iraya gwĩka kambĩini, mũingĩ ũkĩrĩrwo ciĩranĩro itahingaga ona gũtuĩka rĩu ũyũ nĩ ũndũ ũrorete gũkinya mũthia. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩno ĩrĩa rĩu ĩrekĩrwo rami, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũnyihĩria aikari gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo. Tũrarĩ na mathĩna especially mbura yoira ngari itirahotaga gwĩka atĩ tũtirĩthiĩ Nyahururu nĩ ũndũ wa ndoro gũkũ na rĩngĩ gũtiraingĩ ona nduthi o makona thĩna tondũ barabara nĩ njũru. Tene gũkũ rĩrĩa barabara itarĩ thũku mũno nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno na business nyingĩ thĩinĩ wa itũra, no rĩrĩa bara yathũkire andũ makĩeheria ngari ciao magĩcoka na kũu. Kerĩ andũ magĩthama, rĩu andũ nĩ megũcoka na maũndũ nĩ magĩa na value ka mĩgũnda kana nĩkĩ kana nĩkĩ, andũ nĩ magĩa na value. Ngari cia ũkuui wa mũingĩ iria itarahotaga kũingĩra matũra-inĩ maya rĩu nĩ cianjĩrĩirie kũmũrĩka kũigithia mwena ũyũ ona gũtuĩka nĩ ũndũ ũtumũrĩte njũkanĩrĩro na atwarithia a nduthi arĩa makoretwo magĩkuĩra mwena ũyũ. Thogora nĩ twarĩrĩria na ngwĩciria tũkũnyitanĩra na andũ a boda boda tuonanie atĩrĩrĩ, nĩgetha Wanjikũ ũyũ ũyũ ateithĩke tondũ thirikari ĩno ĩkuo nĩ ya bottom up na ithuĩ tũrenda gwĩka na ciĩko. Bottom up nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩ thĩ ũkamwĩciria. Nĩ twaiguithanĩria tũgĩikara nao thĩ tũiguithanĩrie mbei ĩrĩa tũkũrĩhia nao makĩrĩhie ũguo na itininanagĩra nyeki matigetigĩre. Magĩgerie twaranĩria rĩ, mambambate na ithuĩ tũgũagũe nĩgetha at least tũhote gũtwarana. No ona gũkĩrĩ o ũguo, ũrũgamĩrĩri wa ngari cia ũkuui wa mũingĩ ugĩte ũkĩte kũheana ũtungata na athii nĩo mekũgunĩka makĩria nĩ kũnyihĩrio thogora wa ũkuui. Ngĩribota Inooro TV kuma itũra rĩa Ndogino Ndaragwa, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.